ya mwanya hari gutungata hari na kwigera ngumo ya mwanya hari kuhura biashara yao na undu wa gutwarithia nduthi. Unduire wa ukui wa nduthi matũra-inĩ kũingĩ kaingĩ wanakorwo ũkĩonekana arĩ ta wĩra wa arũme na makĩria mwana, na rĩrĩa wona mũtumia ũmwe kana erĩ marĩ gĩbara-inĩ kĩa nduthi maitho mothe maroragio kũrĩo. No twacera taũni-inĩ ya Mpeketoni kaũntĩ-inĩ ya Lamu maũndũ nĩ ngũrani. Nduthi na mĩithikiri nĩ njĩra ĩmwe hũthĩragwo nĩ atumia kwĩmathĩra gũtakũmakania mĩrũgamo ya ũndũire. Watu kuma gafura winama ushoboka mwana. Ukinini pande ule ni mzito kuliko. Yani nenda ikurigikija. Ona gukorangura ginya just ena start. Mbere ya muthia ikarire gĩtĩ kĩa nduthi kwanjia thabarĩ mũtumia arĩ ndereba. Aya mambaga gũkũhe mũtaratara wa kũhamba na kuma nduthi igũrũ. Na thutha ũcio nduthi ĩkahũrwo cabi na thabarĩ ĩkanjĩrĩria orĩo hatarĩ wagagu. Na arĩa manakuo nĩ atumia aya maugaga nĩ ũndũ wa mbere wa matũngire na kĩmako. Hĩndĩ marauga gũtirĩ ndereba moĩ mwega wa nduthi mwena ũyũ gũkĩra mũtumia. Nĩ ũhoro wa makiria rĩa mbere ndakinya gũkũ Mpeketoni. Atumia arĩa matwaraga nduthi kinya cũcũ makĩgĩra mĩrigo yao thoko nĩ mahotaga gũtwara nduthi. Nĩ ũndũ wa ngegirie mũno gukinya ndakinya gũkũ rĩa mbere ũrĩa matwaraga nduthi. Mũthĩ ngũkuĩtwo nĩ mũtumia ndehe gũkũ na nguo hamwe na baithikiri. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atumia mamenyete ũhoro ũcio wa gũtwara nduthi. Wanjikũ wa Mũgo nĩ mũtwarithia wa ũma wa nduthi Mpeketoni na anjĩrĩire gwĩthũkũmĩra na nduthi kuma mwaka wa 1996 na ũngĩmũbara wega. Nĩ aranyĩ gĩkomũkĩwa mũrĩarĩ. Hihi mwĩhumbĩre wake na gĩthithi cia gũkũhenia ndahana gũtwarithia nduthi. Hĩndĩ nduthi yake ĩkoretwo ĩrĩ icembe rĩake kwa ihinda rĩa mĩaka 25 mĩthiru. Rĩu bikibiki gũkũ gwitũ tũtionaga arĩ ũndũ mũnene tondũ nĩ twarithio nginya nĩ atumia akũrũ biũ mena mĩaka nginya 80 nĩ gũkora ena karĩa gatarĩ bodi ĩno haha mbere. Tũtionaga arĩ ũndũ mũnene gũtwarithia bikibiki na andũ matirĩ guoya. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũmĩte atumia aya megĩre na ngumo ya mwanya mĩciĩ-inĩ na mabarabara-inĩ ũkui-inĩ wa nduthi Mpeketoni nĩ atĩ wa mbere mekĩrĩire ũtheru ũkui-inĩ wao, na aikari marauga no hinya kuona makĩharana na maabitha a borithi amu matĩaga watho wa barabara kĩhinyio. Twatwarithagia nduthi maithikiri hau kabere, no ndĩna mĩaka 12 kuma ndambĩrĩria gũtwara nduthi, na nduthi ĩno yakwa nĩ ndeithagia mũno tondũ nĩyo ĩheaga irio cia oro mũthenya. De bodaboda ndutaga wĩra wa bodaboda handũ hetagwo Majembeni, na nĩ koretwo ĩkĩndeithia mũno tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩma irio ciakwa nguaga ngatwara thoko, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩracoka kuma thoko ngakua mũteja ngainũkia mũciĩ. Koguo ngĩthiĩ mũciĩ nĩ ngoraga ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana na nĩ ngenaga mũno nĩ nduthi ĩno. Nĩ ndamenyerire na ũrĩa magĩtwaraga nduthi ici no na nĩ moĩ watho wothe wa bara, koguo rĩu nĩ twamenyerire ũrĩa matwaraga nduthi ici. Ũramenya kuma twĩtwana tũnini tũkorwo tũgĩtwarithia nginya mĩithikiri kuma mũndũ ya mwana mũnini. Hĩndĩ by the way gũtiarĩ na ngari twatwarithia mĩithikiri nginya na ciana nini, no akora mũciĩ wĩna mĩithikiri ta 5. Rĩu mũndũ nĩ ena mũithikiri wake na gũtwarithia mũithikiri ona bikibiki nĩ raithi makĩria. Bikibiki ndũngĩni ona 30 minutes ũtekũmenya gũtwarithia bikibiki tondũ warurumia nĩ gũthiĩ, kũrũgama nĩ kũrũgama, rĩrĩa atĩ kwĩna kũbalance nĩ ũrathiĩ mwena kana mwena. Ũhũthĩri wa nduthi mwena ũyũ ũyũkĩtio na njĩra ĩno kumana na kũraihĩrĩria gwa barabara cia rami na ngari cia ũkui kuo matũra-inĩ, na ĩno nĩ taxi ya mwanya ĩhũthĩragwo nĩ bamĩrĩ nyingĩ kumagara gwĩcokeria ngatho matakwĩhoka ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ndĩmatũma kuaga tũgathiĩ handũ hetagwo Kisuke tũthiaga bichi naho ndikane mũhoi mũtihoe inyuĩ mũkomeni. Tarĩ weekend tũgathiĩ kana holiday tũgathiĩ tũgakuana tũgathiĩ. Kwanza kĩndũ kĩa mbere gũkũ gwitũ rĩ Mpeketoni gũtirĩ irĩma, alafu tukona nĩ means of transport ya raithi tondũ gũtirĩ ngari icio nyingĩ, no tũracokeria Ngai ngatho tondũ no tũratũkĩendereaga. Namenya gwĩkuĩra mũndũ njoki ũgĩkuĩ waku no menya nĩ ũgũkorwo ũkĩigua wega mũno. Gwĩkuĩra mũndũ
Eni taru ugo no yo gwikarire hau gwikuira mundu wakwa wa mwanya ni ati huthiri wa nduthi na mĩithikiri mwena uyu gucagiriria nginya aria maikangitie miaka aria monete ni kaba megire na nduthi riri makinyagia o nginyagia kuria marenda hatari gitango gia guthi na maguru na mundu ahara muno agwaga barabara ta jeshi iria ingi ya nduthi na githukumira ciringi na gukanunga gitunguru ihonokeirie mbeca ciakwa tondu hindi ingi ndirakuaga na boda riu to muthi ngitumite boda ta 6 ingiritwo mbeca nyingi muno na maguta macio ndekire maguta ma 300 hakuruta wira ta akuhi mweri mugima no anga kuu no guku ni kawaida guku ni tumera ucio ngi na kuu thutha waku o ta twarithia aria angi atumia ni matunganaga na mihinga mwire icoka imenyere uritu wa nduthi kwa mundu ni agwaga ukiruta kana ringi kwa bahati mbaya tari weno yakwa ni ndaihu kungira hanini ni thukaga ona tagira ndiramerurumirie raga bazi ugacoka ugeka ati ukameka ati ugatwara gathondekwo kana ukamenya mundu thia akimenyera tumathina turia tunini na tungi no wicotere ti bata utinda ugithi gwa fundi metigagira igimera matige guaya mamure gutwarithia nduthi tondu nduthi ndiri hinya mundu ni ang'ang'ane atwarithia nduthi tinginya turi okuwa gwati ugithi no we okuwitwo nawe kuana uiguerera hari ri uyu ni unduire wa Mpeketoni kwanyu no turiuka ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene. Hey niki kiera mutumia guana nduthi ndakira ta ngwiruta nduthi tikarite handu ugu na thuri tikarite ugu na thuri ino nduthi tuinoke hau ni hoturatiriira mutamburuko witu wa muthenya wa umuthi atugaye gucokeria ngatho muno makaria twakena muno ni gucagura ceceni ya Inooro TV aitire ceceni ya kumenyithia maria marakuhanika guku bururi-ini ona nginya nja wa bururi na riu maria mothe tungiongerera kumania na hau ti maundu megie mutamburuko ni ndirenda kuraha kiama ndera kuraha kiama uyu muthi ni nyonire wi mukenu biu na nikio ndera kuraha kiama mutigatu na ringi ni atutarona matharau macio morakoragwo namo ni nao tioya maguru iguru hate umuthi ndurerorera kumkumbagia ndrona Zora ati haria maguru hituke riu muingeranagia na nguku mutigatu no huo oguo reke turahe kiama riu ni urararire mutaro ira kenda ni tugeka kiundu kinene na thuri ni mane tuonete Ngai na ni turahoera mutongoria wa bururi muno Uhuru Muigai wa Kenyatta kaba ari athiage Kirinyaga hindi ciothe tondu nona arathire akuhiriria kirima rauga riu murona Kirinyaga tari kio kiratumire muhingurirwo ige ngwire mukumaka tarugo no nya atumia ni macanukire riu nona thutha uyu keni riu turecemanagia nawe kuu otire ma inyumura kenda riu ukumaka tarugo thainyanya by thainyanya thaimwe thainyanya gekinya atumia mugakorwo mukihariria mugakorwo mukigura indo cia thoko nigetha by thaigiri thaithatu mukaria riu tire mune twetagirira ati tuke micii by thaithatu akinyu ino kana megate riu tumutirakemiria ringi atumia igikinya wega thainya ria withambe ukome tutiroka niguthie riu Ngai witu ni okite mutirainoka Ngai witu ithu tutie kuhotwo ritaki niguthie riu mutikoinoka Ken tulicamanagia na ciana rucini cigithie thukuru macia ni ngari urathambi dadi umetoka wapi na osha gari hindi oritho au niho turatirihira reke nyambe ndambure na miario ni ndamba kome withdraw muthenya wa ira ndireciragia ni tugukira hau taugite no ndirekora ndi mutuge kwa mundu wa Ngai Archbishop wa Ng'ombe Frederick wa Ng'ombe mutumia wake mama kanisa kwa kainta wa iri muna tikumutegura
turae na pastor witagwo Kamori na mundu gwitwo Kongo Smart ni anajeria muno kanitha-ini wa AIPC na ndiramenya ni atia arenda no Ngai no egukionekana na ngwenda kumatambura tondu ni andu afata muno na ni mashujaa na ni andu afata manyitagirira kanitha muno na njira nene. Na ni ngwenda gutambura muthuri umwe wikaine ta Richard Kimani na aranjira riu araigua ni arakinyire miaka 49 riu araigua tari hindi ni hindi hau akite kamwana tari hindi hau amwita Richard Kimani niko thie riu Richard gotire kuinuka njoka inuke ndenda turekie mohoro na Mary Lincoln ni ajira ngugeithie ni ndageithika turarikia riu mohoro nigetha no tutikina kiuga ati tondu president ni araugire ati curfew ni athira ugeciria ati murimo ni guthira urathirire aca tiga guthio kegeithanagia na andu mekire mask na methambe moko na masanitize niguo na thuri twethamba guthie riu Tukugeta tucemanie muthenya wa rucio ndakena muno ni gukorwo twi hamwe nae hwaini wa umuthi tonane rucio ni njitagwo Jambi wa Njao mutauri tu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia Njitagwo Ken wa Kura gwithiririe utuko mwega atumia othe tafadhali mugeno utuko mwega Ngai wa muoyo murathima athuri tucemanie na haria nigetha tugiteretange rucio ni kiroko tumenyane atia njitagwo Ken wa Kura na ngurikania we mundu wa bata ni guthie hatiri undu ni guthie riu